Ngwĩraga matukũ nĩ ngũrĩrĩri tiga gũtũra oro hau ũmayagĩrĩria ũraragĩrĩria maũndũ nĩ amu mbarĩ yangĩ kamakoreirwo matarĩ meka na kamũhũthia nako gakĩharũrũkagia mwatũ. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwo, tũgĩkorwo tũkĩgariũrana na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ. Mbica iria ndĩrona nĩ cia ũrĩa gwatinda mũthenya wa ira, ng'ano iria ndĩrona nĩ cia ũrĩa gwatinda mũthenya wa ira, na ũguo nĩ ndeto iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambũrũkĩria na njĩra njithĩranu kũringana na mahinda makia tũkĩrĩ namo. Kijana wa mwalimu, karibu sana. Kwĩrwo atĩa kwanyu? Gwitũ gũtirĩ kĩmandaya. Nanga nĩ tũrĩtwo the protesting generation. Oho. Handũ ha information age. Oh, nĩkĩ? We are the protesting generation. Kĩ gĩatũma uge ũguo? Baranja rĩ, marerirwo handũ ha kũritaya na mĩaka 61 na 60, maritaya na 62. Handũ ha Maragoma. Handũ ha 61. Ĩĩ. Marongererwo mwe. Marongererwo mwe. Maragoma. Nĩkĩ? Ĩ tondũ marenda kũritaya tene. Kai, kũu nĩ kwega atĩa? Mwendwa ainũke na karĩa atuĩte. Marenda kũritaya, matirenda kuongererwo. Matirenda kuongererwo mĩaka. Na gũkũ mararũrũngana nao mongererwo yũke 70. Yongererwo yũke 70, mekuongererwo nũ? Haya, nakuo Africa kũrahanaga tarĩ news, yani north, east, west, south. Ĩ wathiĩ north, Tunisia, east ti Kenya, wathiĩ west, Nigeria, Nigeria. Wathiĩ south, Aha, South Africa. Ĩ, ũgakora South Africa. Kuothe kũrarĩ na mĩgomo. Na he mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ, mĩgomo ĩno no ya gũkũ kana nĩ kũreherwo? Rĩu nakuo Switzerland nĩ wakĩigua bengi. Nĩ kũgwa ĩragwa. Nĩ ngũ. Na yambĩtio mwaka wa 1856. Tene mũno, guka witũ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. 1956. 18. 18. Kana twĩ o 18 ũkamande. 18. Nĩ mũgĩkũyũ agu na agu nĩ 14 kĩndũ. Nĩyo etaga agu na agu. Ti tene. Twauma Congo Forest rĩ. Nĩ 14. Tũgĩũka ũguo rĩ, ndĩakĩrĩ 14 something. Tũgĩũka tũgĩcoka tũgĩ split tondũ twarĩ Bantu nyingĩ. Mũgĩkũyũ agĩkĩrora irĩma-inĩ kĩa Nyandarua na kĩa Nyaga, gĩkĩ kĩna Nyaga. Hĩndĩ ĩyo nĩyonekaga, thaa icio no ũngĩtinda ũgĩcũthia gũtirĩ nyaga ũngĩona kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa global warming. Na kĩrĩa gĩkĩ kĩa Mbogo kĩrĩ o haha marigainie na Mũthoniwa na gĩkĩ kĩa Ngong'o. Na nĩ tuongagĩrĩra rĩmwe gĩkĩ kĩa Ndogo kĩna haha Nyaikuru. Gĩtagwo kĩa Ihoro. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kwenda irĩma tondũ nĩ ciuragia mbura. Nĩwona? Na nĩ wageithio nĩ Kamau wa Texas. Ndamũgeithia. Na ndiũĩ kana Wanyoike wa Kũng'ũ nĩ arathire maandamano kũrĩa kwao Kakamega, kũu no arrest cirarĩ nyingĩ. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, cia ira rĩ, ĩrarĩ holiday. Ĩĩ, na by the way, ũngĩrora mbica iria cihũrĩtwo ngathĩti ciothe rĩ, nduka nĩ hinge, andũ gĩtwo matinathiĩ, ona ciana rĩ, citinathiĩ thukuru kũndũ Gũkũ Nairobi kũingĩ. kũrakĩhanaga ũrĩa gũkoragwo kũhana president akĩhĩtũka bara. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ tiga we. By the way, ĩrahana tarĩ public holiday ya kabisa. And njuge atĩrĩrĩ, tũtikone kaũndũ kau ta ge kega mũno. Thirikari ĩkinyĩte handũ nĩ ĩkũremwo nĩ gũkũrangĩra ũhingũre nduka rĩ, na ĩremwo nĩ gũkũrangĩra ũthiĩ cukuru rĩ, na ĩremwo nĩ gũkũrangĩra ũhote kũhingũra wĩra rĩ, it's not a Ti mĩtheko. smiling matter. Oh. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Raila na andũ ake nĩ marahotanire. Tondũ nĩ marahotire kũhinga bũrũri. No matanagĩthiĩ. Especially Nairobi. Rĩu kana matinathiĩ rĩ, you see, Na marauga marahotanire tondũ matinathiĩ State House. A win is a win. Aca, State House ĩyo rĩ, ona nũ ũngĩrageririe gũthiĩ? Ĩĩ. Angĩkorwo barricade ĩrarĩ haha kĩanda rĩ, nũ ũngĩrageririe gũthiĩ? Maybe that was not even the intention. Intention ĩrarĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ndũĩ nĩ andũ erĩ marathimana nĩ gũthimana hinya. Mugaga tũtingĩheana holiday na ĩthio. Nĩ tũrakĩheanire, ĩyo ĩrakĩheanirwo nĩ interior. Oho. Nake interior akauga na inyuĩ mũgerie gũthiĩ holiday. Mũgerie. Borithi makauga gũtirĩ mũrũrũngano. Mũthiĩ wĩra. Wacoka warora andũ arĩa marathiĩ wĩra rĩ, nĩ anini mũno. Na nĩ kũrĩa gũtarĩ na protest. Tareke twĩkĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya twambĩrĩrie na People Daily, nĩ tondũ maũndũ maya nĩ moĩkĩrĩire ya ũritũ na njĩra ndaya. Twambĩrĩrie na ici cia day of high drama. Ĩĩ, ĩno ya Raila kaiga ndaragũagũa. Ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa Azimio gũkorwo arerwo akorirwo agĩ take city by storm na arakorwo agĩ promise kana akĩranĩra atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrĩthiaga na mbere oro wiki, every Monday. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũgĩthing'ĩrĩria thirikari igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa arenda makorwo magĩkĩhingio gũkũ. Nake President Ruto arerwo arathaka kĩndũ kĩretwo hardball. Rĩu rĩ, othe nĩ aitũ. Aya erĩ aya protagonist aya erĩ rĩ, Ruto na Raila rĩ, nĩ aitũ. Ruto nĩ witũ. Na nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na kũrĩ arĩa mamũthurire. Nake Raila nĩ witũ na kũrĩ arĩa mamũthurire. Na koguo rĩ, niĩ nguga ũrĩa makanitha marauga, ikarai thĩ mwaranĩrie. Tondũ kũhingaga o Monday tũkahinga, o Monday tũkahinga rĩ, na maũndũ maya ti atĩ nĩ hĩndĩ magĩũka ĩnĩ nĩ tũmonete rĩ, na kũrĩ o kĩndũ kĩrĩa ma-achievaga rĩ, tondũ ona nĩgetha tũkeheria section 2A tũcoke multi-party rĩ, nĩ kũgoma twagomire saba saba. Tũgĩgathiĩ nĩgetha kũgĩe IPPG no kũgomwo kwagomirwo, gũgĩkagĩa gatiba njerũ no kũgomwo kwagomirwo. Koguo rĩ, protest icio ũrona rĩ, na ndakwĩra we are the protesting generation. Kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nĩ gũ protest ũkora protest, wathiĩ kũrĩa Brazil na Sri Lanka nĩ wamonire makĩingĩra nginya State House yao. Nĩ woire rĩu wathani? President athire na prime Akĩũrire. Minister makĩũra. Ĩĩ, morire. Rĩu matiakĩoire andũ angĩ. Na mũndũ ũrĩa mũhũtu rĩ, ndũkamũ underestimate. They have nothing to lose. Na koguo nĩ mathikagĩrĩria. No rĩu handũ haha ũhũthagĩra onakorwo rĩngĩ ĩyo tiyo agenda ĩrĩa nene ya kũhũnia mũndũ rĩ, ĩkorwo tiyo agenda ĩrĩa nene, kwĩna agenda ĩrĩa nene, no nĩ ĩrathikĩrĩrio. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahũtire. Rĩu koguo athuri aya erĩ rĩ, nĩ aitũ erĩ, nĩ maranĩrie. O ũrĩa marĩrana, nĩ maranĩrie. No reform agenda no mũhaka ĩrorwo mũno. Na nĩ tũtindaga tũkĩaria haha, one man one shilling, one man one vote. O mũndũ o mũndũ akonaga nĩ anyitĩtwo. Ena Na nĩ wa bũrũri ena ũyũ. gĩcunjĩ gĩa Ena gĩa keki gĩcunjĩ gĩa gĩa bũrũri ũyũ. Ĩĩ, ĩĩ. Atĩ I will ensure as president atĩ bũrũri ũyũ gũkorwo ũgĩtongorio by the rule of law, na atĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ or hakuna extra legal or extra constitutional and nothing outside the constitution is going to be part of us. That's Kĩndũ ona kĩrĩa ũngiuga haha kĩrarĩ extra constitutional rĩ, ti protest na ti mũgomo. Kĩndũ kĩrĩa extra constitutional namba ĩmwe nĩ andũ arĩa maingagĩrĩra mĩgomo ĩno nĩgetha maiye na mathũkie. Rĩu arĩa maracinaga rĩ, na arĩa maraiyaga, nĩ ndĩraigua andũ makĩrana ũthiĩ ũndehere thimũ ĩhana ũna ndĩna mbeca. Koguo ũcio oka nĩgetha ethe kĩndũ fulani oke kana abore. nĩgetha iye oke abore. Rĩu ĩyo nĩ mĩkora. Acio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me procession-inĩ na matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mũgomo-inĩ ũcio, tondũ acio nĩ criminals. Namba igĩrĩ nĩ borithi arĩa maroya mũcinga makarathana, arĩa maraikia nginya tear gas handũ andũ marũgamĩte makĩaranĩria. So acio nao rĩ, ĩyo nĩ extra constitutional. No ũhoro wa kuga nĩ ngũthiĩ maandamano, ĩyo nĩ constitutional. Ũhoro wa kuga nĩ ũgũ picket, nĩ ũgũ petition, ũcio wĩ katiba-inĩ. Kwanza wĩ ti watho-inĩ atĩ maya ma mbunge, katiba-inĩ atĩ mũndũ no eke maũndũ marĩkũ, maũndũ maya. Na ĩragwo peacefully na ũtarĩ na ũtarĩ armed. Na nĩ by the way ũratarĩirio wega mũno nĩ Professor Kagwanja atĩ ona banga nĩ ũtuĩkaga weapon. Ĩĩ. No ũthiĩ ũgatue naguo thara. Nĩguo? Na no ũteme mabebe naguo. Na no ũtinie rũgiri rwaku ũrengerere na banga ũrĩkũ. No ũngĩwoya werekere kĩhumo rĩ, rĩu nĩ mwathũkia. Yeah, wahũthĩra ũrĩa gũtarĩ. And that's practically what it means, atĩ no twĩke protest na nĩ igũthiĩ na mbere na nĩ igwĩkwo, nĩ tondũ gũthikĩrĩrio ũhoro wa cost of living na gũcoke gũthikĩrĩrio maũndũ marĩa mangĩ mothe mekũrũmĩrĩra thutha ũcio, maũndũ ma kũiga bũrũri wega na maũndũ ma reform agenda. Na ũkakĩgweterwo nginya IEBC ndĩngĩgĩthondekwo nĩ mũndũ ũmwe na ĩrathiĩ gũkĩrora mũbira wa andũ othe. No mũhaka ĩ balance ĩthondekwo nĩ andũ kĩ. Andũ othe. Nĩ andũ othe. Aya, tũkĩmũrĩka karatathi ka namba 2, nĩ tondũ no tũthiĩ page by page. Twambĩrĩrie na gaka ka namba 2. Tũrona handũ hena tũrona mbũri nyingĩ we haha ũguo na andĩki a mohoro, na tũrona gĩkari kĩ haha kĩrĩa kĩramahamũritha, kĩramaingatithagia, kũmaingatithia. Na Gĩkĩ gĩkoragwo ngwĩciria gĩkoragwo nĩkĩo gĩ gĩcong'i. Raila ambira gũtũngio maĩ-inĩ, gĩkĩ ngwĩciria kiuma harĩa Serena gũtiraikarĩkaga. Gĩkoragwo gĩ gĩcong'i mũno gĩkĩ, ndũkanakĩende. Na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga aroigire atĩ ĩno no rehearsal. Rĩu akiuga ũguo na nĩguo tũronire ũrĩa gwathiĩ rĩ, nĩ kuga atĩ ũguo na tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ beside Nairobi rallies, kana mĩrũrũngano ĩno yakorirwo ĩgĩ take place kũrĩa mwena wa Gĩthumo, Migori na Siaya, kaunti cia kaunti icio, na kũrĩa Kakamega ngwĩciria no kuo maũndũ ona macio. Naikuru na Kakamega kũrarĩ ona maandamano. Ũndũ ũrĩa aramini haha nĩ rĩrĩ, tũtarĩ tũranengerwo kĩrĩa tũretia rĩ, arĩ cost of living, twambe twĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ anyway ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũyũ, ithuothe twĩ gũkũ na nĩ tuonete gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thogora wa cukari kana wa cumbĩ kana wa mũtu. Gũtirĩ mũndũ ũtara understand ũrĩa ndora ĩhana. Ndora rĩu ĩrorete ciringi 150, na twathiĩ ũguo tũthiĩte yahota gũkinya 200. Nĩ tũgakĩhota ona gũkĩgũra kĩndũ? Na we are a consumer country, koguo ndora ĩno nĩ tũmĩbatarĩte. Ta rĩu thaa ici Americans mangĩciria maprinti mbeca, tondũ ndora ĩna scarcity nginya kwao, mangĩciria maprinti mbeca rĩ, tũngĩrora nako ũmenye rĩu inflation ningĩ nĩ yeka atĩa, nĩ yambatĩra. Koguo mangĩtũtiga handũ horu gũkĩra nginya harĩa tũrĩ. Na nĩ wega tondũ at least nĩ tuonete, na nĩ wega kwĩraga thirikari harĩa yaruta wĩra mwega. Nĩ mathire kũrĩa UAE na makĩaria na Saudia, na makĩaria ũhoro wa maguta matekwamba kũrĩhwo ta mĩeri 9, nĩgetha ndora ĩtige kũgĩa na pressure nene, tondũ as a consumer country nĩ tũbataraga ndora mũno. Rĩu rĩ, maũndũ maya no mega. No kĩhonia rĩ, ũndũ ũcio rĩ, koguo tũkũnyua maguta ma thirĩ? Ĩĩ. Mbeca icio cingĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ mĩeri tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩeri 9. Nĩũyona. Twanyua maguta ma thirĩ mĩeri 9, mbeca icio, tondũ ithuĩ twathiĩ nĩ tũrarĩha betũrũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, mbeca icio igĩaga kũrorwo wega rĩ, tũngĩcoka twĩkore Rĩu haha rĩ, na nĩho wĩyũragia, tondũ ta rĩu nĩ maugaga subsidy matikwenda gũciĩkĩra thĩinĩ wa mũtu nĩgetha mũtu ndũkagĩe raithi, tondũ subsidy icio nĩ ciahũthĩrirwo ũru. Na subsidy ici makauga ona cia maguta na cia fertilizer nĩ ciahũthĩrirwo ũru. Ũgakĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikĩhũthĩre wega, mũhũthĩre subsidy ĩyo wega, tondũ mũndũ ũyũ mũhũtu aroria atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũtu wa 100, ndĩrenda maguta ma ciringi 140 kana ona 100, ndĩrenda cukari wĩ thĩ, ndĩrenda cumbĩ wĩ thĩ. Ũguo nĩguo arauga. Na no wambe ũmũkiue, wambe ũmũhũnie, nĩgetha mũhote gũikara thĩ mwĩke atĩa? Mwarie, tondũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Nĩma. Wona mwamũrora rĩ, tondũ ta rĩu nĩ kũraura rĩ, fertilizer na mbegũ rĩ, nĩ ikinyĩire andũ? Rĩngĩ ũiguaga gũkĩario ũhoro wa North Rift, nĩ ta Central gũtahandagwo, nĩ ta Eastern gũtahandagwo. Kana nĩ ta North Rift makahanda moke matũhe. Ĩĩ, na no gũtwenderia magatwenderia. So ũngĩkorwo nĩ Equity rĩ, heana kũndũ kĩ Guothe. Kũndũ guothe. Andũ nĩ meyandĩkithirie, ndirĩ ndĩraigua metĩirwo. Na nĩ kura kũreka atĩa? Nĩ kuru. Nĩ kura kũraura thaa ici. Kũraura rĩ, andũ me mũgũnda na wamera mahande, nĩ ndaigua ũkĩmera No, andũ handai, mekũhanda kĩ? Ciha mbegũ icio, ĩha fertilizer ĩyo, na ũmenye ĩkagĩrwo hĩndĩ ĩyo ũrahanda, tondũ ĩno ĩngĩ ĩgacoka gwĩkĩrwo thutha rĩ, ĩyo ona ti kũndũ guothe ĩkoragwo ĩ necessary. Koguo thaa ici nĩ ta ũrĩa tũroririo atĩrĩrĩ, mũrathire mũrahoya mbura, nĩ ĩgũkiura, maĩ mau macoke mathiĩ Indian Ocean magerete njũĩ citũ, hatirĩ handũ mwamanyitĩrĩra. So what are we doing? Twacoka o harĩa Twacoka hĩndĩ ĩno o harĩa. Thirikari rĩ, ĩragweta Raila maita 600 thĩinĩ wa mũcemanio wao, handũ ha magwete development, magwete cukari, magwete irio. Rĩu nĩ ta kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu Wanjikũ rĩ, agakĩrutĩrwo wĩra rĩ? Tondũ andũ aya maikaraga magĩikanagĩria ciugo rĩ, makaruta wĩra Magatiga rĩ? Rĩ? Makĩenderia. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, tũramũrĩka marĩa marathiĩ na mbere kana marĩa matinda mũthenya wa ira gũkũ Nairobi. Gũtiraikarĩkaga, gũtirarutĩkaga wĩra, na mĩrũrũngano nĩyo ĩranyitĩte thing'a. Karatathi ka namba 3, nĩ ũkuona mbica ciĩ hau ithatũ ũguo. Ĩ, ndĩrona ona hena ta haha thĩ rĩ, Nĩ ndĩrona mũtumia ũgwete thuburia, no mbere ĩyo reke nyambe ngwĩre no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter arĩ Kameme TV Kenya, na kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na ngwĩraga kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ke ngũririkanie ndĩ na mbeca, na mbia icio kũnengererio twainĩkĩrĩa ithaa rĩrĩ nĩ nonsense mwarĩ wa ng'ethe ikĩgera thaa 1, na njĩra ya kwĩhotanĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, paybill number wandĩke wĩkĩre 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke Jaza, ũtũme 99 gwĩ kũrĩ akaunti ĩyo, ĩĩ, ciringi 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000. Nĩ 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũgwĩkĩrwo 99 tu, na nĩgetha ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ ikĩgera thaa 2, mwarĩ wa ng'ethe nonsis nĩwe ũgũkorwo akĩnengereria mũhotani witũ wa mbere kĩmanjĩka kĩu kĩa 300,000. Karatathi ka namba 3, tũrona mbica ya andũ haha, atĩ shop owners mehithĩte haha, ĩretwo "Take cover during yesterday's protest in Nairobi". Ĩĩ, ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanaga. Tũrona abithaa wa borithi agĩikia tear gas. Ĩĩ, na ũngĩ haha rĩ, atĩ arathiĩ nĩ ũrĩa Nairobi irahanaga ira. Tũrona kũndũ taĩri haha no mwaki mundĩtio. Ũngĩika ikũrũka hau thĩ kidogo, nĩ ũkuona mũtumia haha agwete thuburia ĩ igũrũ na kĩhĩri kĩa andũ magĩ protest kana makĩrũrũngana nĩ tondũ wa thogora wa irio. Wa irio. Na protest nĩ irĩ symbol nyingĩ. Ta rĩu aya thaburia, he ũndũ marauga, gĩa kũrĩa gũtirĩ kana gĩa kũruga na thaburia ĩyo, tondũ thaburia mostly tũkĩmĩhũthagĩra na kũruga. Nĩ arauga ũguo. Ndĩronire ũrĩa amĩkĩrĩte mũtwe, mũthuri ũgwĩtwo SG, we aramĩkĩrĩte mũtwe. Oh, kĩonia kĩrarĩ mũtwe. Kĩonia kĩrarĩ mũtwe is a symbol of kuonania nĩ harĩa tũrĩ. Koguo rĩ, maũndũ maya no mararia na nĩ marauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ handũ he handũ hega. Tũtirĩ handũ hega kĩ irio, na nĩ ũraugire, nĩ ũrerirwo nĩ mwathi, "A hungry man is an angry man", tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha mwarie rĩ, ona ũrĩrwo wega, ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ona mũndũ atonya rĩ, ambaga kũheo kĩndũ, kerwo amba ũhurũke harĩa, ũgũthe gĩkombe kĩa ndubia, nĩgetha andũ mahote kwaranĩria. Kwaranĩria. Koguo maũndũ maya no mũhaka marorwo. Ndakwĩra andũ arĩ ũru, no arĩa maraingĩrire thĩinĩ wa protest rĩu, ta ũyũ wĩna ihiga inene ũguo rĩ. Taine karatathi, tũthiĩ karatathi ka namba 4. Karatathi ka namba 4, ndĩrona rĩu mbica cia maũndũ ũrĩa kũratariĩ wega mũthenya wa ira. Nĩ tũkuona thaburia icio nĩ irahũrahũrwo, borithi mecemba mena matharaita ma wĩra, angĩ mena mbarathi haha. Tũrona haha ihiga rĩ haha rĩigana kũrema, na nginya mahiga nĩ marendagio atĩ mbaũ mbaũ. Rĩu ihiga rĩu nĩrĩo itarenda niĩ, tondũ ihiga rĩrĩ rĩ rĩtikũruta wĩra mwega. No rĩhinge bara, no rĩikio rĩgũthe nduka ene, kana ona rĩgũthe mũndũ, na mangĩ ndũĩ megũikĩrio obitha arĩa marakĩiga thayũ. No ta rĩu ndĩyũragia atĩrĩrĩ, korwo borithi no maikare matekũria mũndũ, maikare mwena ũrĩa wĩ nduka, nĩgetha arĩa marakĩgũra magũre na arĩa marendia mendie, na mwena ũyũ ũngĩ nao aya marenda kũhĩtũka mahĩtũke, hakorwo hatirĩ na confrontation rĩ, tondũ twanona kũndũ kũngĩ gũgĩkwo ũguo, okay, gũtingĩhoteka. No mũhaka andũ maikanĩrie tear gas na arĩa angĩ maikanĩrie mahiga na tũitĩrĩrio maĩ, no mũhaka. Ĩ tũngĩtuĩka restrained ithuĩ agomi rĩ, tũtuĩke restrained, nao thirikari arĩa matarenda kũgomwo matuĩke restrained, maikare hau, tũrore kana no tũhote kũmachi tũthiĩte kũrĩa tũrathiĩ gũtwara petition gũtarĩ na ũhoro wa ũtarĩ na mũtitimũrano. Ĩĩ, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrakũhenia atĩ tũrenda andũ marendaga gũthiĩ State House kweheria president rĩ, marakiuga no petition maramũne. Ĩĩ. Na andũ aya othe marabanga ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027. Kũrĩa gũthiagwo kanitha, gũthiagwo gũbanga ũhoro wa 2027, nĩ campaign irekwo. Nake ũrĩa ũrauga kũgomwo nĩ campaign areka ya 2027. Nĩ kwĩharĩria. Nĩ kwĩharĩria na nĩ kũrora ararora akona atĩrĩrĩ, andũ aya me thirikari-inĩ mangĩtĩkĩrio nĩo megũthura referee wa gĩthurano rĩ, metĩkĩrio mekage ũrĩa megwĩka, cost of living yambate rĩ, atĩ ona subsidy ĩyo matingĩhota kũmĩcokia mamĩhũthĩre wega rĩ. So o mũndũ o mũndũ ena truth yake, no othe morotete harĩa mbere. No. Tũtiga tũthiĩ karatathi ka Rĩu namba hĩndĩ ĩno 6. Nĩho tũrorania nawe atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩu twĩha mũtu ũyũ ũkagwa rĩ? Cukari ũkagwa rĩ, cumbĩ ũkagwa rĩ, school fees ĩkagwa rĩ, tondũ nayo thirikari ĩreheririe subsidies nginya university, nginya secondary, nginya primary. Gũtirĩ kũndũ gũtararĩhwo goro, na ona kũrĩa kwerirwo nĩ gũkũrĩhwo kwa junior secondary, andũ no marakaya matirĩ maranengerwo mbeca, arimũ enyewe matirĩ marandĩkwo. Rĩu ũngĩtũra ũtwĩraga atĩ ndainheritire thĩna, ndainheritire thĩna, ũyũ nĩ mweri wa gatandatũ tũrorete wa No mũgwanja. ũrandĩkana mawĩra. Nginya nĩ ta ũtetĩkĩtie atĩ nĩ wahotanire. Eh? Wakora andũ mararuta wĩra, ũkamba ũgabuta ũkarehe andũ angĩ. Na kĩũria kĩu no kĩrorio atĩrĩrĩ, kaĩ bũrũri ũyũ watuĩkire atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio atĩ no arute wĩra ona akorwo no nĩ agĩte gũgũthura, na ugaga andũ arĩa mathurire na arĩa matathurire nĩ ngũmatungatĩra. Rĩu tũrakinyire handũ tũrerwo gaka nĩ gakambuni kena shares. Warehete kĩ? Waigĩrĩire kĩ metha-inĩ? Nĩ gakambuni, ti bũrũri rĩngĩ. Nĩ gakambuni kena shares, na rĩu rĩ, shareholder nĩo megwĩka atĩa? Nĩo maramba kũrĩha. Rĩu wanjĩrĩria kwaria na mũthemba ũcio rĩ, ĩyo nĩ exclusion. Ũguo nĩ kuga rĩu bũrũri ũyũ rĩ, wĩna andũ rĩu nĩ animal farm. Ĩrĩa ngũrwe nĩcio ciaugaga kũu. Ona nĩ macenjagia mawatho, magathiĩ makandĩka harĩa harĩa commandments ciandĩkĩtwo nĩgetha o mũndũ athomage. Ĩĩ, makongerera ũrĩa marenda. All animals are equal, agoka akongerera hau, but some animals are more equal than Than others. others. Na zongererwo ũtukũ, koguo mũraroka rũcinĩ mũkarigwo na mathani maya rĩ. He mũndũ wetagwo Boxer amarora agakona atĩrĩrĩ, no mahana tarĩ moĩ. No, no. No harĩ o handũ, tiga nĩ harĩa itararirikana wega nĩ ha. Karari, karari oro He gaka. handũ, he handũ matarauga ũrĩa marari. Koguo no tũrĩkinya handũ tũguũkĩrwo atĩ harĩ o handũ maathani matahana ũguo. Ĩ, tondũ ona no toguo ndĩrakwĩra ũkĩaria ũhoro wa katiba rĩ, tondũ president arauga maũndũ maya mothe nginya negotiation ĩrĩa ĩgwĩkwo rĩ, ĩgwĩkwo within the law, na noho tũramwĩra atĩ ona protest is within the law. Within the law. Reke tũhiũke karatathi ka namba 6, tũmũrĩke atongoria a mũng'ethanĩro. Haha mũthenya wa ira maratetaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo amwe ao aruna ao gũkorwo magĩikio ngono. Ndona tarĩ atatũ ũguo ao maraikĩtio ngono, matongoretio nĩ minority na wa kũrĩa bunge ya bũrũri na senate. Hena mũndũ ũretwo leader of minority Stewart Madzayo na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, nĩ amwe a arĩa maragĩikĩtio ngono na magatwarwo kũrĩa birithi na mathiũrũrũkio mũno we. Na ũguo rĩu atongoria marakorwo magĩthing'ĩrĩria. Actually, ndĩrona Junet araheanĩte mathaa 2 makorwo makĩrekereria unconditionally, gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe mekũrio. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mauge unconditionally nĩ tondũ protest nĩ wĩ thĩinĩ wa katiba, koguo rĩu ũkuga nĩkĩ meka. Na nĩ heragwo atĩrĩrĩ, no mũhaka wĩre borithi. Borithi meragwo nĩgetha meke atĩa? Maige ũgitĩri. Maige ũgitĩri. Koguo rĩ, borithi mũtikĩige ũgitĩri ona hatakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mũrerwo. Maiga ũgitĩri rĩ, na niĩ ndĩna petition rĩ, nĩ ngũhota gũthiĩ gũ present. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rĩu ona opposition ĩhanaga tarĩ yo thirikari. Tondũ aya me thirikari-inĩ matiĩtĩkagia me thirikari-inĩ. Githĩ ndũronire makĩbanga mũgomo nao? Mabange mũgomo magomere opposition. Nginya he hĩndĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, na he mũndũ ũranjĩrĩte ũguo. Bwana Ruto nĩwe wĩna rũhiũ. No onake nĩ onaga ta spirit ĩno ya presidency rĩ, ta ĩrĩ ona Uhuru. Uhuru nowe ũrũgamaga akoneka nĩ president. Aya matirĩ ma ndarahana tarĩ guo. Rĩu mara nginya protest ĩno maramĩhũra in a very pedestrian way. Ko tangĩreka andũ ma protest, ũrathiĩ kũmaikĩria rĩrĩa mararanĩria, tondũ ona hĩndĩ ĩno kũraikio tear gas nĩ kwaranĩria mararanĩria. Kiambu nĩ wonire andũ mararanĩria matarĩ na ũndũ mũru mekĩte, makahũrwo na tear gas. Don't do it that way. Onawe ĩragwo wa wini rĩ, tuĩka generous, tuĩka magnanimous. Okay, nĩ twaririe gĩthũngũ mũno. Gĩa na ũtana wa ũhotani ũrĩkũ, wa ũhotani ũyũ, nĩgetha na ithuĩ arĩa twahotwo rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, tũrĩ o bũrũri ũrĩkũ? O bũrũri ũyũ. Na nĩ tũgũtungatĩrwo. Kabisa. Tondũ ona gũtirĩ ũndũ mũnene andũ maroria no gũtungatĩrwo rĩ. No rĩu rĩ, athuri aya rĩ, nĩ mũrĩikara thĩ na ũnjĩtĩkie, no magaikara thĩ. No marĩikara thĩ. No marĩikara. Nĩ magĩikara thĩ gũtanagĩthũka. Tũtangĩgĩ sustain maũndũ maya ma kũhingwo. Gũtanagĩthiĩ mũno. Mawabici nĩ mahingirwo, biacara nĩ ihingirwo, thukuru nĩwona itinathio kũndũ kũingĩ. Andũ a matatũ nĩ mararemirwo nĩ gũkua andũ. Nĩ marahingire. Marahingire. Ona andũ marĩ stranded tondũ gũtirarĩ. No ndĩrona ta ũhoro wĩgiĩ matatũ ona nĩ ũrokire na ũhoro wĩgiĩ matia gas maya nĩ tondũ nĩ ũratũmire Ndũĩ onawe nĩ andũ more ũgwĩtigĩra. Mũno. Onawe nĩ ũgwĩtigĩra tondũ nduma part ya Ya kũ protest, no thirikari nĩ yaremwo nĩ gũkũgitĩra nĩgetha ũrute wĩra. Ũgakĩona atĩrĩ, angĩkorwo thirikari ndĩngĩngitĩra rĩ, reke njikare mũciĩ. Andũ aingĩ ũngĩmoria haha nĩ arĩa mararĩ kĩ? Mararĩ mĩciĩ. Mararĩ mĩciĩ. Tondũ ndarenda gĩthagathago kĩrĩkũ? Gĩthagathago kĩu. Ũguo nĩ kuga thirikari nĩ yaremwo nĩwe. Nĩ yaremwo nĩ gũkũgitĩra, nĩ yaremwo nĩ gũ provide security, nĩ yaremwo nĩ kũ behave. Nĩgetha andũ aya matige kũhũrwo na tear gas na matige gũikia mahiga. Maremwo nĩ kũ behave rĩ, rĩu kila mũndũ ndangĩhoka thirikari ĩyo. Kaba njikare nyũmba. Kaba njikare nyũmba. Ĩĩ, kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Rĩu rĩ, ta reke tũthiĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩngĩ na twanathiĩ rĩ, rũgano rũrũ rwĩ karatathi ka namba 15 rĩ, rũrauga atĩa? Ũhoro wĩgiĩ atĩa nga nĩ ithuĩ tũrarĩha thitima na ndora kana no? Nĩ andũ arĩa marĩhaga nene atĩ Kenya Power rĩ, reke tũtaũrĩre mũtwĩroreri. Kenya Power aya matwendagĩria token rĩ, Kambuni ya na thitima. Thitima rĩ, marauga atĩrĩrĩ, nĩgetha nao makoragwo na ndora rĩ, kũrĩ andũ marĩendagĩria thitima na ndora. Andũ arĩa especially mahũthagĩra thitima nyingĩ. Ta makambuni. Ĩĩ, ona thirikari. Na thirikari ĩgũre na ndora. Makaũntĩ, macukuru, magũrage na ndora nĩgetha nao meigĩre ndora. No rĩu ona nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, mangĩkĩra atĩa watho ta ũcio gũkũ gũkũ tũtakĩgũraga na ndora? O gũtũrĩ atĩrĩrĩ, ndora ĩno rĩ, Within the country, ndora rĩ nĩ ya international payments, ti ya internal payments. Ta rĩu rĩrĩa twaheana consultancy, ona gwakwa twaheana consultancy Zambia, Botswana na kũrĩa kũngĩ, ũkũmũrĩha na ndora tondũ nĩyo ya international payments. Na niĩ akĩndĩha kuma na kũrĩa rĩ, nĩ ngũkĩmwĩra the same thing. No angĩkorwo nĩ niĩ nawe haha rĩ, ngĩthiĩ kũgũra harĩa supermarket, ngĩthiĩ harĩa kwĩ mama mboga, ngĩthiĩ harĩa kũgũra irio cia mũgũnda na maũndũ maya na ũkombori wa indo, ndũngĩhũthĩra ndora tondũ andũ aya mwĩ nao rĩ, onao mena Kenya shilling. Koguo gaka nĩ kaũndũ ka rĩrĩ, korwo kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũgũthiĩ ũũ rĩ, this is against the financial atĩ laws citũ. Atĩ nĩ tondũ wa weakening of shilling. Magakiuga rĩu nĩkĩo marakĩenda kũrĩhwo na ndora tondũ ciringi nĩ ĩthire thĩ mũno. Rĩu rĩ, tũkũhana Zimbabwe, nĩ Zimbabwe kwa Mugabe, tondũ makinyire handũ mbeca yao rĩ ĩkĩaga value. Koguo rĩ, koguo na ithuĩ no tu protest tuge tũrĩhwo na ndora. Tu ĩhi, angĩkorwo Kenya Power nĩ marauga ũguo, nawe no uge. Ĩĩ, No angĩkorwo rĩu rĩ, ona nĩ watho nĩmagũgĩtĩkĩrio rĩ. ũrĩkũ ũngĩhũthĩra? Nĩ watho no gũkorirwo rĩu ciringi itũ nĩ ĩthiĩte thĩ mũno, rĩu ĩ 300, tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩhũthĩre ndora. Ndora no ona tũraciruta kũ? Koguo na nduka tũrĩthiĩ kũgũra na ndora. Tũgũciruta kũ? Tondũ tũgĩtuĩkire ka Amerika kanini, tũgũciruta kũ angĩkorwo Ai, Americans nĩ maraciaga rĩ? Ithuĩ Ithuĩ na tũgũciruta nĩ kũ? Ene cio rĩ. Rekei tũ stabilize ciringi itũ. Na haha rĩu nĩho bwana Njũgũna, mwĩna Njoroge nĩ manyita nĩ ndĩrera Njũgũna na Njoroge mũtwarĩrie, mũtwĩre atĩrĩrĩ, what are you doing? Tondũ maũndũ mangĩ maya ma confidence rĩ, maraga tondũ ona inyuĩ nĩ mũkirire. Makĩrigirwo nĩ atĩa? Ĩ, angĩkorwo Tanzania nĩ marona tũtirĩ na ndora rĩ, na makaiga rĩ, na mena guts cia gũtũthekerera, na mena guts cia gũtũthekerera rĩ, we Njũgũna na Njoroge rĩ, nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũtingĩũkĩra mũtwĩre situation ũrĩa ĩhana? Aya. Rĩmwe nĩ twĩranage ma, akorwo gũtirĩ gũti Gũtirĩ. Twamenya gũtirĩ rĩ, twethe tũrĩ ithuothe. Kabisa. Aya, reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Bũrũri ũyũ nĩ witũ guo, no nginya tũkĩũrangĩre na tũũrore na nĩgetha maũndũ matikahĩtane. Na ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tuone marĩa namo mekĩrĩirwo ũritũ hau. Na tũgĩthiaga Daily Nation, no wega ngũririkanie nĩ tondũ wawe wĩna kamwako handũ na nĩ ũrarigwo ũkũgita na mabati marĩkũ. Mabati no ma Penta Mabati Factory nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ĩno nĩ kambuni ĩhĩtũkĩtio ũthondeki-inĩ wa mabati na nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Makũheragĩrwo harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtarĩ marĩhi ma transport. Rĩa 50% deposit. Deposit ciringi ũrĩhe makinya mabati gwaku, na ũrĩhe na installment, na warĩkia kũrĩha makũrehe nĩ mabati. Kwa ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, kana kũhĩtũkĩra email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anĩ na Penta wĩgie na mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũratha kũinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na ndatige ndagĩka 10 na nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa mbere 300,000. No nĩciria gũkorwo ĩ haha, koguo thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra 570 31 31 na reke kiugo jaza 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ 570 31 31. Akaunti mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Ndagĩka 10 tu ciũkĩte nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩnengerana mbeca ici kũrĩ mũhotani witũ wa mbere, ũkĩnengererio nĩ Nonsense Daily Nation karatathi ka mbere. President arerwo kũrerwo nĩ fight back, gũkorwo akiuga gũtirĩ thirikari gũkorwo ĩgĩtĩkĩra maũndũ ma impunity na gũkorwo akĩheana mĩkana kũrĩ arũrũngani. Nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga aroiga, "We shall continue," no tũgũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano o mũthenya wa Jumatatũ. Ndĩgũthiraga ũmũthĩ yatĩra, no ĩgũthiĩ na mbere nginya Akenya makorwo makiona kĩhoto kĩao. Ũngĩcũthiria mbica ĩ hau, ona twambambatĩrio kidogo, nĩ ũkuona ũrĩa kũrakĩhanaga na ũrĩa maũndũ maragĩtariĩ Nairobi na mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte. Rĩu rĩ, ĩno ndũkĩũĩ nĩ political posturing. Ũgĩthiĩ negotiation ndũngĩthiĩ ũtarĩ extreme. Nĩ wonaga ũrĩa arimũ magomaga. Ndaheana mũhano wa arimũ, ti kuga no magomaga, aca, na ti kũmonera, no nĩ atĩ nĩ mekaga atĩa? Magomaga. Nĩ magomaga kaingĩ. Mũndũ demands iria ũheanaga rĩ, ũheanaga demands mwena extreme, nake ũyũ ũngĩ e mwena extreme, tondũ ũiguaga thirikari yamera atĩ tũkũmũbuta inyuothe, no nayo thirikari nĩ yũĩ ndĩngĩhota gũbuta arimũ acio othe na ĩhote kwandĩka arimũ angĩ within that short time. Nao arimũ makamwĩra ona tũtirĩ na thĩna, tũbutei. Ĩĩ, no ithuĩ no mũhaka tũheo kĩna na kĩna. Rĩu maikara metha-inĩ kũ negotiate rĩ, na nĩho haha rĩu ũrona Ruto he mwena ũrĩa arauga inyuĩ ona mũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo mwĩ bara in the first place, tondũ ona mũragomera kĩ? Nĩ mwathire magoti-inĩ, mũrauga sava ihingũrwo na ciakĩrĩ hingũre, nĩ muonire poto na maũndũ ta macio. No mũhaka eke posturing mwena wake, na waya angĩ rĩ makoiga na inyuĩ o mandĩ mũgakĩharĩria gũkĩhinga o mandĩ. Na nĩ maũndũ maya mathiaga makĩnyitaga momentum, magathiĩ makĩnyitaga momentum. Rĩu rĩ, handũ ha kũmahe momentum rĩ, o inyuĩ rĩ, what does it take? O gũtuĩka statesman, ũikare thĩ warie na andũ aya, tondũ president tũtirĩ ndarerwo atĩ waigua akĩrwo nĩ illegitimate rĩ, ndarerwo atĩ nĩ areherera gĩtĩ. Aca. Aca, ona hatirĩ hĩndĩ ekũhera gĩtĩ, arathana nginya 2027. Ndakwĩrire gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgakorwo mweri 10 mweri wa kanana 2027, no othe nĩho mabangĩire ciũthi ciao. Koguo wamarora nginya ũrĩa mararia rĩ, nĩ marenda re-election, na waya angĩ nĩ marenda gũtua aya one term, mathane tamu ĩmwe mainũ mainũke nĩgetha moe. Mainũke nĩgetha moe. Rĩu rĩ, o mũndũ o mũndũ ena posturing yake, but eventually rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩega na no makona ũguo rĩ, no kwaranĩria. It's not a matter of atĩ nĩ ngũkũhe kĩrĩa ũrenda, it's a matter of nĩ wathikĩrĩrio. Ĩno cost of living, ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩhithe cost of living, no hena maũndũ He maũndũ makuanĩtie. Makuanĩtio marĩa mangĩendwo. No nayo thirikari harĩ o kaũndũ ĩngĩauga, matigĩikare thĩ merane. Aya, Tũgũkĩmathikĩrĩria. Ngathĩti ya The Standard, tũkĩongerera ndeto ĩyo, tondũ ndeto ciothe ũmũthĩ iraria oro ndeto ĩno. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, Raila arauga no retreat, na haha makiuga atĩ there is no retreat or surrender, na agakiuga no megũgĩthiĩ na mbere na demonstration nĩ tondũ wa the cost of living every Monday, nginya rĩrĩa thirikari ĩgakorwo ĩgĩkĩigua na ĩrute na ĩkorwo ĩgĩkĩ act. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kũmenereria borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru. Tũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa The Standard, nĩ ũrona mbica ĩ hau. Zack, ndiũĩ mbica ĩno ona ĩgũtũngĩte. Ũngĩũka Kenya ũtũngwo nĩ mbica ĩno ĩrĩa wĩkĩrĩirwo harĩa. Ndũngĩcoka rĩngĩ. Ũngĩ. Ndũngĩcoka rĩngĩ. Harĩ o maũndũ tũrathũkia. Ona waigua ĩkĩrwo economy nĩ ĩrateire mbeca, ti maheni. Kũrĩ andũ aingĩ mũno payment ciao itanathiĩ through, kũrĩ andũ aingĩ mũno matanathiĩ kĩbarũa, kũrĩ andũ aingĩ mũno matanahingũra wabici, matanahingũra nduka, matanahingũra kĩrĩa, ona angĩ matanahota gũthiĩ mũgũnda, tondũ ona Nairobi no gũkĩrĩ mĩgũnda ĩrĩmagwo. Kakamega taguo, Gĩthumo taguo. Koguo kũrĩ maũndũ tũrateire as a country. Na rĩu rĩ, ona foreign exchange ĩno tũretha rĩ, tourist ona mbica ĩyo rĩ, ndekwenda gũka. No kũra. Onawe ũngĩigua kũrĩa kwa Museveni andũ no kũhũrwo marahũrwo rĩ, we no ũthiĩ? Na kwanza kũu kwa Museveni nĩ kũũru, mahũragwo me mbunge thĩinĩ. Ũgakora ambunge marahũrwo nĩ borithi me mbunge thĩinĩ. Rĩu rĩ, onawe ndũngĩthiĩ. Na nũĩ mũndũ egĩaga na mbica atĩa wĩ na kũrĩa nja? Mũndũ eciragia guothe kwĩna thĩna. Ta rĩu ona rĩrĩa tũronire mbica ya South Africa rĩ, ithuĩ tũreciririe nĩ bũrũri mũgima, no rĩngĩ no Johannesburg kũrarĩ na kĩ na protest ici. Ta rĩu Kenya ti kũndũ kũingĩ. Wathiĩ Mombatha ũrakora andũ marathiaga wĩra kawaida kũndũ kũingĩ. Ona kũrĩa gwitũ Limuru gũtirarĩ na kĩrĩa, na kũrĩa Kikuyu gũtirarĩ na mĩgomo. Na mĩrũrũngano. No wathiĩ Nairobi ũgakora kwĩna mũrũrũngano, wathiĩ Gĩthumo, wathiĩ Naikuru, wathiĩ Kakamega, nĩ wagweta kũrĩa Bondo, nĩwona kũndũ sections ta rĩu na Migori, no? Alright, ti kũndũ guothe. Koguo tourist ona korwo ararĩ Mombatha rĩ, ona ndangĩramenyire gũkũ kũngĩ kwĩna kĩ. Kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna. No mbica rĩu yahũrwo ũguo front page, wona ũrĩa Nairobi kũhana, ũkauga bũrũri ũcio nĩ wa Nĩ wahĩa. Nĩ wathũkana. Koguo harĩ o mbica tũronania kũrĩa nja ĩtarĩ kĩ. Ĩtarĩ njega. Ĩtarĩ njega. Na foreign exchange ĩno tũracaria rĩ, ĩgagĩũka rĩ? No ĩgũthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere na kũhotomia uchumi wa bũrũri. Tũinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda. Nĩ wega at least bengi ĩyo ya Credit Suisse nĩ ũkũmĩgwetete rĩ, nĩ ĩragũrirwo nĩ UBS 3.2 USD billion. Njega. Nĩ mbeca njega. Nayo thirikari ĩra through the central bank ya kũrĩa Switzerland. Switzerland nĩ ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa wĩ mabengi mega mũno. Maraheo rũni rwa birioni 100 dora nĩgetha rĩu kũrĩa Silicon Valley magĩ solve issues iria irarĩ kuo. Na gaka kaũndũ karonania atĩrĩrĩ, ti kwega. Na to Kenya. To Kenya. To Africa. Ti kwega. Koguo tũgĩciria ũhoro wa maũndũ rĩ, tũmenyage ti kwe Ti kwega. Ũrĩa tũreka twĩke tũkĩmenyaga ti kwega in terms of the economy. Na economy rĩrĩa ĩtarĩ njega rĩ, nĩ ĩrehage maũndũ mangĩ mayo. Rĩu maya mangĩ onamo rĩ, nĩ magĩrĩire marorwo. Marorwo. No twambe tũrore economy mũno nĩgetha tũhũnie mũndũ mũhuko akĩhũne nda. Kabisa, thank you. Nĩ wega mũno tondũ wa mahinda macio, no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Thank you mũno. Nĩ wega mũno makĩria. Kijana wa mwalimu etagwo Zack Ngugi, tũgĩthiĩ na mbere na ũmemerekia witũ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũnga irwa tũikĩria hanini, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka na kayũ ka rũrĩrĩ, tũmũrĩke maingĩ megemainie na gwati ndaira na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Ũngĩcemania na mbica ta ĩno, ũngĩka atĩa thĩinĩ wa bũrũri mũna? Nonsizi ũke na mbeca, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokerera.